Atumia anyini na aria marehariria kuoha nda ni mahetwo urigitani utari marihi kuria mahetwo utungata wa guthimwo ithimi ngurani cia mwiri na gutarwo itura-ini ria Ndenderu Kiamba. Aciaro onekane ena kaundu kauthi tita mwana wa kawaida agirwo o hindi yo consultant kana ndagitari amari hakuhi makarurungana makamenya mwana uyu uria gwiko na kuria gutumo anjiririe immediately na wathe ucio ni unyihanyaga kana ugathira koguo wihaga wathe kana kongereka kana ugathukirira hindi iria waga kuerwo ikinya ihinda ria riagirire. Gitumi gia ithimi ici na uthurimi uyu ni kuongerereka kwa namba ya ciana iria iciaritwo iri na wathe, arigitani na ataramu makienda aciari kwimenya tondu aciari aingi kana mundu mũritũ naraga kuria irio iria cikumuhe nutrients thiini wa mwiri wake, akaga kindu gitagwo iron, naga iron mwana ucio giciarwo agaciarwo ena deficiency ya indo ciganona nĩ gatuma mwana akorwo ena wathe, na nĩ kuri ciana cimenyekanaga ciina wathe mwana aciarwo oro uguo, na nĩ kuri angi mamenyekanaga mena wathe mwana arikia guikaranga hanini, mwana rĩngĩ haria agirirwo nĩ gukorwo agikurumira kana agikatũ maundu ukona nĩ ambire gwika kahora, na nicio twitaga delayed milestones. Aria marumboyagia ciana ici iria iciaritwo na wathe makienda thirikari gutacokia makinya ma naihenya ma guthondeka ceceni cia kurumboya ciana ici na igathikwo indo iria ibatie. Most of the time when they are brought here on the medical ground, of course you'll have to assess and they'll be able to give the diagnosis. The common condition you're looking about autism, cerebral palsy, mental disability, that is no slow development, slow learning and all that. Puru nyingi itirahota gukorwo ikiramata ciana icio tondu andu aingi matirahota gukorwo makiriha mbeca iria cirendekana nigetha mwana ahote gukorwo akimaintainwo, na kumaintain mwana wina wathe kwi goro makiria, na gwakorwo kwina goro makiria riu ona cukuru igakorwo basi ndoneretia mbeca cia iguru nigetha ahote kumaintain mwana uyu. Gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba gutire ceceni ya kurumboia ciana ici otiga imwe tu ya mundu kiumbe, muingi ukienda inyitirirwo niguo aciari aria mararera ciana ciri na wathe mateithike. Tu ikuo thiini wa Ndenderu na the same time ine tu ikuo Kiamba sub county, na ciana iria ciothe irakoretwo ci nyumba itekuthii handu ni tondu wa gukorwo ati ni distance. Cukuru ni utwikite uteithio muno kuri ikari a Ndenderu aria mena ciana icio, kwa mako ati distance ya kurehe ciana ici guku yakorwo ihuthu. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ndenderu Kiamba kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.